Gangari. Thank you so much. Yes. Amenya umuthi. No kuraigua muthoni? Urenda kuga atia? Mbura mundu amenya ni gukuraga umacha. Mbura mundu aigua na matu. Kana na igua kwa ba kubaja. You are a visual animal. Aya, Rakamenya ru Friday ta umuthi. Ko Friday rege kuga choru. Haigua kimsuri sana, especially for those dating. Especially if you are married man dating unmarried. Yes. Unmarried girl. Yeah. It becomes it's even cold. Yes. Na tena sasa hii mambo ya kuchomoka, kukuja, kutembea, kujileta. Na wamenya leo kaige na kaige hindira gukiarite andu marehagwo na nduthi. Leo mundu da rukimwe ume na nduthi. Rukimwe ati guke na nduthi. Nike ona ramubatara wake. Asoka kinya ni tauni ri andu akwandikwo muthi ri. Ndara mandikitwo mweri 20 ri. Yes. Mihuko na ndeikaire. Icokeru itweke ati ni athanda na oguo. Na menya andu matinda micii. Kwa andu matinda micii. Yes. Riu ta imagine twatinda mucugire nyina ngari ati urenda kuma na mbura. Ukajaga kadeti kau na kiria na thimu. Na thimu. Siu kesho. Kana ukamwandikira kiria ithagwo atia? X. Iria ndure ndika ni umwe yae muje. Akamenya ni dating gaje. Cancelled. Yes. Cancelled. You know, people are still evil. And they are still doing evil things. Yes. Yeah, but I tend to think it will be very hard. Agotinda mucie. Brethana ni ugwira thandana. We kuria thika. Ucoke wire nyina ngari ati muthuri kwenda kuona kuria witagwo cege wa kanji na mbura. Thaisi. Aca. Ni ukwaga kuma. Ni ukwaga kuma. Ukire one mbura uria yurire na tondu nduri mugunda ambie gukacimbura hindu arimi no maraiga mwathani ni thengio Ngai tondu wa guturiria mbura is someone else who is casting the rains. Yes. Yaira yake ya wira uriku kura ngubangire kuda ukinya na kasara mbura iraga kura Januari riki ria tutari mbia ngubangite kuda andu ngoda ukinya haria Ngongi gwara ukinya haria kiria haria bypass. Yes. Ni gwara ukinya haria tuta Kamakis. Ni gwara ukinya area icio. There was someone that you wanted to see. Yes. Onoko no sneak preview. Usoka wiki atia view once. It was sneak preview and then you go back. So that the heart, you'll be at peace. Yeah, the heart will be at peace. Yeah, he's a young petite. Yes, sassy and lassie. According to you, she was born in a village where there were no men. You are the first man. You are the first man to meet her. And your heart is thumping. Yes. Yeah, thumping and throbbing. Yeah, you want and it has rained. Yes. Kumenyecha. Sasa unasikia vibaya sana kwa sababu sasa hautaweza kuenda. No, there are no excuses. Ona muru aiko na taimu guruki. Ukiuma tha ici. Ona nyina ciana cia kwa aiko ni mani kuguruka ugurukite. Uma tha ithatũ rauma ukiuraga. Urorete tha ithatũ ni kura kuraura. Na ucoke ukorwo na haria muikaraga tubarabara ti twega. Ndenda guthikiriria sister Mukami haria muigaini. Akorora uguo akarigo kari nyukwa. Ni maitoguo. Na bureno aigo choko kwa kabuti ucio no nginya korwo mundu ngiuma tha ta ici na tuikete ne uma ucio kuwe ikaraga ereke tuge ti gwake ti gwake tuikete no uma acio mukoragwo nao na tiaku aca they are no longer yours kwe mecie toranagio kwe mecie mundu atagitinda agikuria wauma ni wenda kuma uma wenda gucoka kana kwa gucoka gukira ndu magona tha inyanya cio tuko agithie waku akirwe muikarire arume no marauma inyanya wathie ko agwo muthira ya
atinda kou on the extreme atinda ku akiriuka atinda ku akiriuka mari kanirie tene atinda ku akiriuka ciakinya thaa inyanya cia ũtukũ rĩ akira ukaigua hakiri ciake kamwe ndakoma te ithanyuĩte igĩrĩ nyume thiĩ karoko akauma akahũrĩra mũirĩtu ũrĩa wakĩrĩa wa kĩrabu mũhingĩte hena customer erĩ matigarĩte haha akenjũke akaingĩra kũu na open acoka the following day thaa ithatũ cia rũcinĩ no questions nĩ arĩkirie ũrĩa mbĩtia arĩkirie tene the family ambĩambirie tene agĩka atĩa akĩmĩrĩkia tene where you are still there wanting to die with yours and you still sticking there you are still stuck not sticking no you are sticking you are stuck it's quite unfortunate it's quite unfortunate ati nĩ kũrĩ mũndũ ũtoragio na iyo inakuwa tu poa ndangĩũria thaa inyanya cia ũtukũ aruma arathiĩ kũ mũtumia nake aima akahoya katangĩaga gũcoka Ngai okabobane na kũu katangĩaga gũcoka tagĩrwo mwĩrĩ makinyanĩrie nayo akinya tene katangĩaga gũka Ngai katangĩaga gũcoka makinyanĩria tondũ we ũkinyire tene ũkinyire tene ũgathiĩ nawe ũkahoyaga narĩ ko no wage kũina ũrahoya mũtumia ũcio narĩ ko no wage gũcoka thaa inyanya cia ũtukũ ta imagine ũkĩarũkia mũbuto thaa inyanya cia ũtukũ ume ũtirĩ mũndũ ũgũkũria nayo ndakora nayo that is on the extreme. No, they made an arrangement and an agreement. Ona gũikarania rĩu kũu. Nĩ gũikarania. They should kill it. No, nĩ gũikarania. We ndũngĩenda ũguo. Asa. We ndũngĩenda ũguo. Kũrĩ gwĩtha gũikarania rĩu. No. Ũgũgĩrĩ kũhikania. Agĩkorwo nĩ kuma te teithũra gũikarania na kũhikania. Rĩu we nĩ kũhikania ũhikanĩtie, inyuĩ nĩ mũhikanĩtie, mũtikaranagia. Aca. Gũikarania rĩu nĩkuo kũu na arũme aingĩ they are still waiting for that moment to happen but they die early. Gũikarania. It's very unfortunate then. Ogo metereire gũikarania ũkinye. Bataire kũ call it quit the area. Andũ agũkinya that extent. Rĩrĩa kwĩrire mũtumia wanjĩrire akĩnjĩra kĩrĩa gĩatũmire ibe gwake nginya ngĩtheka. Toro. Akomete toro na ndakũhe ũhoro ũyũ. Komete toro. Akĩigua taigua kĩndũ kĩa mũhehera ũthiũ. Wanyita. Ũrĩa mũndũ aigua kĩndũ gĩaka atĩa. Nĩ kĩa mũhehera. Na akĩigua ehire kenjũkĩre the spirit. Ĩkĩmwĩra kenjũkĩre. Agĩũkĩra na akĩhura. Wanyita. Ũkĩra na eka atĩa na akĩhura. Na tondũ thitima yarĩ hau akĩgucia. Akorire mũthuri wake etiranĩtie na mũgamba wa ũrĩrĩ amwĩroreire. Ono amũtuĩrĩire mata. And she left the group. Akiamua divorce kama mbaya. Ucio mũthake gĩikarania. Ndũngĩmenya nĩ ya kũhikania ũcio na gũikarania mũthiki. Ũrĩa kĩngĩka. Na icio akiro yani machuku marĩa auma namo nginya amũtuĩra mata. Tondũ ndiwezi atĩ akire ũgũpate akĩmũhuthia. Nĩ kũmũtuĩra amũtuĩrĩire mata. Mũtumia ũcio anjĩrire I was married to an evil man. That is very evil. The guy was evil. Yes. Very evil. Very evil. Yeah, so she decided to call it quits. Yes. And then she married another one. Yeah. And they also called it quit. Yes. Yeah. And I told her she was not made for marriage. Yes. Yeah. Ikare ũguo. Ngĩmwĩra no kono warĩ thĩna. Ngĩmwĩra hana ndũngĩthiĩ gũkuithia pick up mĩgogo. Mĩgogo yumĩragio nĩkĩ? Nĩ karagita. Karagita. Na rori. Aretua karagita na wĩrĩ pick up agathiĩ akaingĩria. Gaikarĩra magũrũ. Atuagĩrwo mata ũtukũ. She must have been the problem. No, I tend to think she was made for
other people. For the streets. Yeah, you know, there are people who are not made for marriage. They are just made for other people. Yeah, for stability of those married. She's there. Created. Ate we ndungiiga kihiko no ni uteithie ni uteithia hiko. Aya.